students. Hĩndĩ ya icera rĩake cukuru-inĩ wa ũrutani wa ũheani wa motungata kũrĩ nyamũ cia gĩthaka mwena wa Naivasha, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya nyamũ cia gĩthaka Sylvia Museya augĩte ciringi birioni 3 nĩcio irabatarania gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa kũngania ndari na riboti ciĩgiĩ nyamũ ciothe iria irĩ nyanjara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. One of the things I have to report is that they have put their house in order. They know exactly how much they need for infrastructure, exactly how much, and they have even mapped out what infrastructure projects there are. So if I just did a highlight of the infrastructure projects, that is buildings, whether constructions or refurbishments, they need about 3.3 billion in the new financial year. Ihinda-inĩ rĩu augĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia makinya ma gũtigĩrĩra nyamũ cia gĩthaka nĩ ciathaitĩrwo kumana na marũrũ ma ng'aragu. The president is aware of the situation. There has been some interventions done. There's been some water tracking, provision of hay. They have done a bit of water pans, digging dams. Much more needs to be done. A lot of that also needs to be done so that we are prepared for the next major drought season. Ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ rwa ũrutani wa mathomo maya rũkiuga nĩ rũkũngania ndari cia nyamũ ciothe nĩguo kũhotithia thirikari kũgĩa na mũbango mũkinyanĩru kũiramata. All the ongoing research, be it on wildlife tracking using technology, we'll have one national database portal based here. You want to know how many elephants the country have? This is the institute to come. How many rhinos? This is the institute. Not everybody will provide numbers to the cabinet secretary and to the PS. Rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka nĩ gatagatĩ ka honge iria irehagĩra thirikari mbeca nyingĩ kũhĩtũkĩra ndoco cia magoti kũrĩ agendi. Maya makinyanĩirio rĩrĩ gũkoretwo na ng'aragu nyanjara-inĩ ĩrĩa ĩtũmĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa nyamũ ite mĩoyo kumana na wagi wa gĩa kũrĩa. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.